ceceni ya Inoro TV. Good. Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri amukira ngeithi mathaini maya ma utuko tugikurehera mohoro ma Inoro thaa 3 na mutauri wa ruthiomi rwa cieko ni Liz Wangari ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mohoro-ini maya maitu ni tukorwo na mugeni turikara nake haha kwa hinda ria ndagika 20 uguo tucire maundu ma uteti wa urumwe kirima-ini na ni muheshimiwa John Kagucia mubunge wa kuria mukoro-ini niwe tukorwo twi nake mohoro-ini maya ma Inoro thaa 3 ni undu ucio ungikorwo na kiuria kana mawoni ungienda muheshimiwa korwo agigucokeria no ciuke kwitukira na mbere ya itu ya SMS iria ya 22488 ona ya kawaru mundu enayo na wandike o kaundu gakonie miario ria tugukorwo twi nayo twina muheshimiwa John Kagucia mubunge wa kuria mukoro-ini niwe mugeni witu mohoro-ini maya ma Inoro thaa 3 no mbere ya macio mothe ri maria tukuhariirie Inoro thaa 3 tunakisha moto nyumba ikatingika usiku saa 6 nyumba ikaanza kutingika tukaanza kutoa chuma sawa. Watoto wetu wajatolewa hapo ndani na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi, si watu wawili, si mtu mmoja. Nyumba ya gorofa inya kumomoka kia Michael goko mihango ya kuhonokia aria makomeirwo igithie na mbere. Kila mmoja ambaye ameenda shule na kasoma anahitaji kuajiriwa, na pia tuna uhaba mwingi wa maafisa tabibu nchini. The health is devolved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. Arigitani kugia na giikaro na kanjo ya magavana nigetha gucaria kihonia kia mugomo wao. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki kwamukira ngari cia kiriu cia maabitha a borithi. Ni ndakunyita ugeni o ringi mohoro-ini ma Inoro thaa 3 na ngwihoka haria hothe uri ni watindia wega. Mihango ya kuhonokia andu mataramenyeka neigana aria mahatite nyumba-ini imwe mwena wa kia Michael ni rathie na mbere thutha wa nyumba iyo kumomoka mathaini ma thaa 5 cia rucini rwa umuthi. Kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune andu ana ni mahonoketio atatu ao mena nguraro njoru. Kurerikana nyumba ino ikigwa andu acio megwethaga cuma ngoro ta uria Njenga wa Wambui aratariria. Mathaini ma thaa 5 wa keri kiroko niguo nyumba ino imomokire na kugwira andu marerikana megwethaga cuma. Usiku sisi tunalala hapa. Jusi yenyewe tunalala nje, tunamura nje, sawa. Lazima tupige lazima shughuli, sawa. Tunakisha moto nyumba ikatingika usiku saa 6 nyumba ikaanza kutingika, tukaanza kutoa chuma. Hii gorofa ilianguka saa 5. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani. Sasa ile haraka tunakada ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni, hiyo nyumba inapomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia kweli ile nenda kata chuma nenda kumaliza hivi. Ndio tukasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Adona ni mahonoketio atatu ao makirikana mauma na nguraro njuru na maramukira motungata morigiti thibitari-ini itiganite mucii munene wa Nairobi. O kuringana na aikari
andũ arĩa mauma rungu rwa nyũmba ĩyo maya gũkorwo mauma makĩria ma andũ 10 amu kwĩna amwe ao mataramenyeka kũrĩa marĩ. Kuna mtu anapigia simu yake ilikuwa inaingia, lakini mara mwisho alikuwa anashika akatuambia pali yako hakuna space anaweza toka. Sasa tena tumepiga mara nyingine simu ilikuwa inaingia lakini hashiki. Sasa unaona ndio tukajua sasa kama yuko. Na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi, si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako, atukumbuke tafadhali. Manyumba amebomoa zote, tunalala nje, shule zimebomolewa, hatuna chochote. Nyumba ĩyo ĩrakoretwo yathario no mĩhang'o ya kũmĩtharia ndĩrarĩkĩte. Arĩa kũrerĩkana maya gũkorwo rungu rwayo no marathiĩ na mbere na gwethanwo nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ mandĩkithia ma watho wa kĩgĩna ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte nĩ kũrĩ maũndũ mamwe megũkorwo makĩmũrĩkwo na kweherio kuma watho-inĩ ũyũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa agwetete nĩ rĩendekithia rĩa igoti rĩa mĩgate rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ metĩkanĩirie ta tongoria kuona hau kabere mugate ndũragathĩkĩirwo igoti o rĩothe, no akahinyĩrĩria no nginya thirikari yethe njĩra cia kũngania magoti. Watho ũyũ ũngĩhĩtũka mugate wa ngiramu 400 ũkuongerereka na ciringi 10. Niturekirira makiria ungania wa igoti nigetha tuhote kuhingia mbeca iria turenda ta bururi, no nituraugite indo ta migate gwĩcia hena kaundu hau ũguo andu marecira nitukwaya igoti kuongerera igoti kwĩ migate, mutu icio tutikuongerera ona okorwo ni hagwetetwo ũguo. Gwĩciria o ni ndereti tuiguithanirie ta cabinet ati tutikuongerera mugate, koguo njĩre andu matige. Tuthina mbere na cia ndereti ĩno ya kĩgĩna kĩa thirikari, na rĩrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩrĩkĩtie mĩhang'o ya gũcabithia notithi cia kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nginya 2025. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kimani Kuria arĩwe mũmbunge wa Moro nĩ orĩtie Akenya maheane mawoni mao matekũmaĩrĩria. Ona gũkĩrĩ ũguo Kuria nĩ aririkanĩtie Akenya bata wa kũnyita itemi ndereti-inĩ ya ũthondeki wa bajeti ĩno. Mutaratara wa ndereti ya guthondeka watho wa kĩgĩna wa 2024 rĩu nĩ wambĩrĩirie. Kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩrika mĩhang'o-inĩ ya gũcabithia notithi cia kuoya mawoni ma mũingĩ kwa ihinda rĩa thikũ 4 iroka. We are doing an advert on all our papers to invite members of the public to give us their views. Kwambĩrĩria wa gatano kiumia gĩkĩ mũingĩ ũgakorwo ũhingũrĩirwo mĩrango kũneana mawoni mao kwa ihinda rĩa ciumia 2. Views of the public, you can send letters, you can send emails, you can drop messages here, and you can also you can also pass the amendments that you want done through your members of parliament, because they will have also a chance to debate and to vote on this bill later. Akihinyĩrĩria bata wa Kenya kwĩyumĩria kũruta mawoni, Kimani Kuria augĩte magĩthondeka watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru harĩ icunjĩ itanyihĩire 273 ciacio nĩ ciacenjirio kumana na mawoni ma mũingĩ. These are just proposals that came to us from the National Treasury. So now the next thing is to engage the public formally. So I would like to inform the public and assure them that the exercise of public participation is not an exercise in futility, that there are actually changes that will happen. Akenya makiruta mawoni megiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ maririkanĩtio manyita itemi ũthondeki-inĩ wa bajeti ũrĩa onaguo ũrathiĩ na mbere, kuona magoti mendekithĩtio nĩguo kũmĩkinyanĩria, na ũguo nĩ kuga andũ mangĩendekithia bajeti nyihio noguo kũngĩhũtha kũnyihia ũngania wa magoti. Nĩ ateteire mamwe ma mendekithia marĩa matumũrĩte ũrugarĩ ta gwĩkĩra mũgate igoti rĩa VAT, akiuga itanya nĩ kũhũthia mũrigo wa magoti kũrĩ thirikari, kuona nĩ kuonekete ona ya ũkua ũguni ndũkinyagĩra ahũthĩri ta ũrĩa kwagĩrĩire. Thutha wa kũngania mawoni, ndereti nĩ ĩgacokio bunge-inĩ gũthomwo rita rĩa kerĩ nĩguo kũringithania mendekithia mayo na mawoni ma mũingĩ na gwetha njĩra ya kũiguithania maya merĩ, na riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno ĩgacoka kwarĩrĩrio nĩ bunge yothe na gũikĩrio kura gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, yahĩtũka ĩtwarwo kũrĩ president ekĩre kĩrore ĩtuĩke watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Tukiuma kwe Wangui wa Mwangi reke tuthie kwe Waithira wa Nduati na arauga arigitani no mathiete na mbere kuga matikoinainio na mugomo wao no uguthie na mbere makiuga matiracokereria wira-ini nginyagia mendekithia mao 10 mekirirwo na uritu uria ubatie. Mugomo uyu ukoretwo githie na mbere kwa ihinda ria thikũ 44. Mugomo wa arigitani utemeire thikũ 44 umuthi makirurungana mathaa matanyihire matano muciĩ munene wa Nairobi gutetia thirikari ni kiria maugite ni kunira ritho mendekithia mao. Umuthi ni muthenya wa mbere kanjo ya magavana gwitikira kunanira njung'wa nao niguo kwarĩrĩria mendekithia maya. Makirurungana kuma wabici-inĩ cia ministry ogima wa mwĩrĩ nginyagia wabici-inĩ cia kanjo ya magavana maugite mucemanio wa umuthi ndunakorwo na umithio na no merĩgĩrĩire gukana cemania muthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. Hawataki tuweke numbers kwa sababu sisi tuko tumesema tuweke numbers. Hawataki hiyo jambo liongelewe kwa sababu wanasema ni wajibu wao kuajiri. Na sisi tumesema lazima watoe matamko juu ya hilo kwa sababu ni matumaini yetu kwamba kila mmoja ambaye ameenda shule na kasoma anahitaji kuajiriwa, na pia tuna uhaba mwingi wa maafisa tabibu nchini na tunataka serikali ichukue majukumu. Maugete okwaga gukorwo mathibitari-ini ni undu thingithitio heani wa motungata ona riri madagitari macokereirie wira-ini. Ogwo gutiri uria tungiuga ati services ni iracoka no moto tariho. Ithuĩ turutaga wira uria munene muno in terms of guthondeka andu, diagnose, kuheana ndawa, some of the surgeries na gukomia andu riria marakwo surgeries. Mucemanio uyu uria utabanirio mathaa ma kiroko magavana maugite ni meharĩrĩirie kwarĩrĩria mendekithia ma arigitani niguo gucokereria riri wa uruti wira wao ona gukorwo hari maundu matangiarĩrĩria maria makonie thirikari nene. This is a process that will be a give and take, where we give, where you take, where you give, we take, but at the end of it all, let us be guided by what Wazungu said, the end justifies the means. Now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk through. Of course, we are cognizant to the fact that health is devolved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. Arigitani aya maugite mamwe ma mendekithia mao ni kuongererwo kwa arigitani angi oro hamwe na kurihwo 15,000 ni kuruta wira urakuruhania na mogwati matiganite neo risk allowance guku kanjo ya magavana ikiuga irenda thikũ 60 niguo kwarĩrĩria weru uhoro wigie CBA. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa ni Waithira wa Nduati. Minister wa Ugiteri Kithure Kindiki ni amukirite murigo wa ngari cia kiriu cia borithi iria thirikari igurite cia guteithĩrĩria mbutu cia ugiteri kuhotomia ekinaĩ na wĩkinaĩ. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mbere rĩa kũgũra ngari cia muthemba ũyũ, mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi bilioni 37 na ũkũnina ihinda rĩa mĩaka 5. Akiaria gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kũrĩa gĩcũa-inĩ thutha wa kwamũkĩra ngari ici cia kĩrĩu iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria nduthũri na rithathi, Minister Kindiki oigĩte ũhũthĩri wa ngari ici nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa thirikari ĩhotorete kũhukia ũici wa mahiũ o ũndũ ũmwe na kũrũa na itoi bũrũri-inĩ. Nĩ athiĩte na mbere kuga ministry yake ĩgũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na ũgitĩri wa kũigana nĩgetha gũkorwo na rĩera rĩega rĩa biacara. We are going to be uncompromising to all the threats to our homeland. It doesn't matter the source of that threat. And so those boys from wherever who are hurting our people in northern Kenya and have made life unbearable to many residents of northeastern Kenya, those boys who are causing us and our people pain in the Boni Enclave, those organized groups in the name of bandits and cattle rustlers that have hurt our people for a very long time in North Rift and in upper eastern counties of Marsabit and Isiolo. This is it. We have decided this time round
We just have to get this right and right once and for all. Mwikuirwo wa njuragano ya murutwo wa Mount Kenya University taunine ya Thika uria ukuruhanitio na gikuo kia Faith Musembi neguthie na mbere na kuhingirwo ceceni ya borithi ya Thika nigetha kuhe ihinda maabitha a borithi guthie na mbere na gwika uthuthuria wa njuragano ino. Faith akorirwo orageirwo nyumba-ine yake mwena wa Pilot Thika ta uria Moses Ngige araheana ici cia kieha. David Kioko, mwanake wa miaka 25 na uria ni murutwo thukuru-ini wa Tom Mboya University kaunti-ini ya Homa Bay, akinyirio bao-ini cia igoti ria Thika umuthi thutha wake gũikio ngono muthenya wa ira agikuruhanio na gikuo gia Faith Musembi, muiritu wa miaka 19 uria wakorirwo orageirwo nyumba-ini yake kiumia kihituku. Mwikuirwo uyu ndanathomerwo thitango amu maobitha a borithi makorirwo makihoya ihinda ria ciumia 2 makorwo makirikiriria uthuthuria. Matter is of public interest as a life one has been lost. We allow the application the suspect to be held at Thika Police Station for 14 days. Kuringana na munene wa borithi Thika Lawrence Mushangi, kadi ya thimu ya mutigaire ni ranyitekanire na mwanake uyu. Uthuthuria wa mbere ukionania mwikuirwo na muiritu uyu mari na ngarari cia kiwendo. He came to this area where this boy sees that due to the frustration that this girl had other boyfriends, that's why he made a decision to eliminate the girl. Some of the things that we have recovered the SIM card of the girl, the SIM card that was used to send a message demanding for some cash from the mother. Aciari a Faith Musembi na uria urari na nda ya mieri 8 makienda uthuthuria uyu wikwo na ihenya. Serikali nalilia sana serikali, nataka usaidizi ama hatua ya haraka kwa ya uchunguzi. Family ya Faith Musembi iteketie ati kuhetukira igoti riri kihoto kia mwana wao nigiguthingatwo. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na nie njitagwo Moses Ngige. Horocio wake hakuma Thika twaheo ni Moses Ngige niguo kwamba gutukinyia ihomuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inoro thaa 3 ndugathie haraihu. Tugicokereria maabitha 5 akurira mitito guikio ngono Baringo magikwo kuhura mwanake umwe nginya arakua. Oya kanya gaka twina special offers are Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359.
Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town na Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku boy hakeku wa waigithia. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Enio ihinda ri ni ihinda riega muno ria kugura mugunda tondu niguo ngimenya handu haria hangiaraha na haria hatangiaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited turakurehera project itu jeru iria tureta Imara Gardens ndagika 5 tu kuma Matu Town no hutitie bara eno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo ni mubashirire to turakwenderia na ciringi 350 wagura cash, nayo installment ni ciringi 400. Na twina mega site visit mweri 25 mweri uyu turi. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Hii ni wiriragiria gutwarithia ngari njeru. Riu Maridadi Motors ni marakuhe mweke wa gutwarithia ngari njeru thiini wa kihitaitano kia G-Drive na Maridadi Promotion. Ni undu muhuthu uria wagiriirwo ni gwika ni kugura ngari kuma Maridadi Motors kana wigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wigire Maridadi Sacco na no tuike muhotani wa ngari njeru muthemba wa Nissan Days na no wihotanire iheo cia o muthenya ta thimu cia moko, microwaves, bodaboda, tuktuk na ingĩ nyingĩ. Wĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Hahoro makeria hura 0709888777 kana ucere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mekana kuhuthika. BCLB number ni 00073. Thank you, Highsoap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhetuku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne boti nini mono citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Okay, wenyitire broti yaku kũndũ gũkũrĩte karĩera kega, maĩ, thitima no thaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Highsoap Properties, a culture of trust. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako kisha uanze kugonga gonga. Ushinde pesa taslimu papo
papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Nĩ twacokereria mohoro ma Inoro thaa 3 na gwatinda nditimũrano ya borithi na mũingĩ mwena wa Maji Mazuri Baringo thutha wa aikari kũrũrũngana magĩtetia kũragwo kwa mwanake wa itũra rĩu na ũrĩa wĩrĩkanĩte ahũrirwo mbara kiundutho nĩ maabithaa a rũhonge rwa mũtitũ. Kamanda wa borithi mwena wa Mogotio akiuga nĩ marekĩtie gũikia ngono maabithaa 5 a borithi na arĩa marekwĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ. Mwandĩki witũ mwena ũyũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria makĩria. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũ ya aikari gĩcagi-inĩ kĩa Maji Mazuri mwena wa Mogotio kaunti-inĩ ya Baringo marũrũnganĩte magĩtetia ikinya rĩa maabithaa a ũrangĩri rũhonge-inĩ rwa mũtitũ mwena ũyũ magĩkũo kũhũra kamwana kamwe na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. John Ambuka, ithe wa mwana ũyũ, arĩ na kĩhirĩko agĩtarĩria ũrĩa thikũ nini thiru marĩ mũgũnda-inĩ mũtumia wake agĩetha ngũ nĩrĩo ahobanĩirio nĩ maabithaa acio mbere ya mũriũ wake athiĩte kũmũteithũra. Haki ya mtoto wangu venye mnaniambia. Mtoto wangu tu anatoka tu kisiki na kuuliza tu haki ya mama yake. Kwa nini nataka kupiga mama yangu na mletea pesa? Hapo tu nilirukia mtoto wangu akaanza kumpiga. Thutha wa mwanake ũyũ kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Eldamaravine kwamũkĩra ũrigitani, acokire gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi kũrĩa akuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani. Aikari gũkũ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩhahithio nĩ maabithaa acio a kũrira mũtitũ, ũndũ ũrĩa ũnocũngĩrĩirie ũthũ gatagatĩ-inĩ kao na borithi icio. Wanatupeleka pale kwa forest na fujo na viboko. Tunamwaga hiyo kuni pale na viodo. Kwa hivyo tunataka kuuliza hivi, sisi kama wakati tunapanda miti, hawa watoto hawakuwa wamesaliwa. Hiyo miti wamekuja kuchunga saa hii, hawakuwa wamesaliwa. Sisi na wazazi wetu ndio tumefanya hiyo kazi. Therefore, na wakubwa wote wa serikali ya forest washughulikia hii jambo ili lisiweze kurudiwa. Rĩu makinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana ũyũ kuonekana, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ nginyagia atongoria mwena ũyũ na arĩa manyitanĩire na mũingĩ ũyũ mũrũrũngano-inĩ. Manda wa borithi mwena wa Mogotio nĩwe Felicia Nafula akiuga maabithaa 5 na arĩa marakuruhanio na ngero ĩyo nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Tutahakikisha haki imetendeka na wenyewe watajionea. Maana hao watu wako sahi kwa sel pale Eldamaravine. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra rĩa Maji Mazuri kaunti-inĩ ya Baringo, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thukuru wa secondary wa Nyarifo kaunti-inĩ ya Nyeri noguo ũtarĩ ũracokereria mathomo harĩ mathukuru 28 marĩa matahingũrĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩno kũrũmĩrĩra marũrũ ma mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Rĩu arũgamĩrĩri a mathukuru maya marĩ na mũbango wa gwaka cioro cia kĩrĩu na iria cingĩhota gwĩtiria mbura ya mũiyũro. Ũyũ nĩ thukuru wa secondary wa Nyarifo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri taũni, na ũrĩa gwa thikũ yake rĩkĩrũmanĩrĩrio thutha wa tamu yake cokereria gũtirĩ mũrutwo no ũmwe harĩ arutwo 228 arĩa makoragwo kuo ũrĩa ũrakinya gũkũ amu kĩharo gĩkĩ kĩiyũre maĩ na marĩa macokete makaiyũra cioro cia thukuru ũyũ. Na ona thengia wa gũkorwo gũtaurĩte thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, ndemu ĩno ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa eka 2 na ĩrĩa hakaine na cukuru ũyũ nĩ ĩcũngĩrĩirie thukuru kwaga gũcokwo amu maĩ mayo maracoka gũkunũka thukuru-inĩ ũyũ tondũ nĩ njihoru. Harĩ damu ĩrĩ adjacent na cukuru na kũrĩ party imwe tũrangĩaka tondũ tweja twendaga gwaka administration block handũ twendaga kũmĩaka na tũtinahota kũmĩaka tondũ gũthiĩ kwenjwo wenja futi ĩmwe maĩ makauma.
Thukuru-inĩ wa imwana wa Endarasha mwena wa Kieni, arutwo nĩ mambĩrĩrie gũcokereria thutha wa cioro iria irahobokete kũhingwo kaimana, nacio iria iraiyũire maĩ kũrutwo na gũcũngĩrĩria rĩera rĩega rĩa gũthomera. Twĩna enough cia gũtwarithia, twarire na bodi na tuona nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka cioro the modern ones. We have a few modern toilets, ablution blocks. No, they are not enough. Mbura ya mũiyũro ya kĩmera gĩkĩ ĩgĩcũngĩrĩria arimũ anene ya mathukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Nyeri kwendekithia gwakwo gwa cioro ingĩhota gwĩtiria imera cia mbura. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyeri, mĩhang'o ya gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacokereria mathukuru-inĩ mothe nĩ nyitithĩtio thing'a gũgĩtanywo gũkinyanagĩria na rũciũ gũtirĩ mũrutwo ũtagakorwo kĩrathi. Ona thengia wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũgaya gũcoka kwa mathukuru kaunti-inĩ ya Nyeri, anene a mathukuru kaunti-inĩ ĩno marauga mĩhang'o nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacokereria hatarĩ kĩhĩngĩca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Endarasha Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩcokereria onjoria thoko-inĩ ya Gĩtangwanyi kũrũrũngana makiuga mũbango wa kũmakĩra thoko ndũrakinyanĩra. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Uneki tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba kotariha nyumba. Heka undu njui mutoi. Ukai. Baba rako riko kutorehaga. Endi, nikutara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu. Balance ore hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Eneo ya Teriu Nakuru ni city na taimagine wena 295,000 no wegwatire broti Nakuru Mutaita ohahabere wa pipeline broti sha 50 by 100 na shemita magana mugwanja kumaramine. Site visit ne omuthenya urathi mukuri 0729 625 625 origi hura 0729 625 625. Brickways Properties. Honest Real Estate. My friend, we no duravatara besa urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwa njia ngiriga na lemwe nginya milioni 10 na
na interest itoneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Wina Broti Prime ureda gwaka nyumba cia gukumbirithia na nduri na mbeca cia gwaka. Ithuĩ Lloyds Capital turakuhe 100% financing at development loan. Kĩrĩa ũrenda no title deed, tugagwakĩra flats kana apartment ũgatuĩka landlord. Twaka tukuhe rent na ratio ya 70:30 nginyagia o rĩrĩa tũkerĩha mbeca citũ. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall 2nd floor. Ere uno ucio nake no arahora ho ni uguo ni undu wake inegene ru ni randeithia mutu Prita njira ati we ni akwagite muno nima ni sawa ndathi kumwira we bise ndukuhota atiriri nguyi guka gwa kwaga ritare kura kuhusu naki ithe tiuma wira ubati guko uguo gutari mundu ugikara wiki no tithe guko akua kiri kunjagira gitio Onjoria thoko-inĩ ya Gĩtangwanyi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ kumana na gũthamio gwa thoko ĩrĩa mararĩ makĩrwo mwena ũyũ ĩndĩ mwaka ũcio ũratĩrio. Onjoria aya nĩ morĩtie thirikari nene kũingĩrĩra ndũgamano ĩno gũkũ makĩranĩra kwaga kwĩrorera magĩtunyũkithio kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Robert Wamaina atũtũmagĩra mohoro kuma Naikuru na riboti ĩno. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Gĩtangwanyi mwena wa Elementaita makĩrũrũngana thutha wa mwako wa thoko ya ngorofa gũtĩrio na gũthamio kuma itũra-inĩ rĩao. Nĩ kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mbara ya gũthimana icoka gatagatĩ-inĩ ga atongoria. Nĩ tuokire na tũgĩcemania mũcemanio kũndũ gũkũ na tũgĩtuĩka nĩ tũgwakĩrwo thoko na tũkĩrwo nĩ tũkũheo mũthenya ũrĩa tũgũtharia kioski ici nĩgetha twakĩrwo thoko. Nĩ twagĩire na kwĩharĩria kũnene mũno tũrĩ atumia nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nginya wa kurĩrwo nginya wa mathĩna maingĩ. No thutha wa niĩ kũhũra thimũ kũrĩ ofici ya mũmbunge, ofici ya MCA, ofici ya governor na ofici ya cibũ kũratuĩka atĩ thoko ndĩgwakwo Gĩtangwanyi. Na wabici ĩrĩa yumĩte na ndeto icio nĩ wabici ya mũndũ gwĩtwo mũmbunge Maritha Wangari. Kũringana na onjoria aya thoko ĩno ĩkoretwo na wĩingĩ wa andũ, ndeto ĩrĩa yagucĩrĩirie mũbango wa kũmĩandandũra nĩguo kwehereria onjoria ya thĩna wa kurĩrwo makĩendia. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu onjoria aya matirĩ na wĩki o tiga kwĩrorera mbara cia ũteti iria ithingithĩtie matanya mao ma kũgunĩka na thoko kuma kũrĩ thirikari nene. Gavana aratũma county secretary Dr. Mwaura, waziri wake wa biashara Mheshimiwa Kuria na andũ a mbunge mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio na maraiguanĩra thoko yakwo gũkũ. Thutha ũcio rĩ kũragarũrũka mũmbunge aragarũra thoko ĩno yakwo gũkũ. Ndiĩ kĩrĩa kĩramũrĩire ndiĩ kana arakĩonire kwĩna andũ hihi rĩngĩ marenda gũkorwo makĩaga kũmũkĩra na akĩronere yake na kweheria thoko ĩno gũkũ. Ũtongoria wa thoko ĩno rĩu ũrenda atongoria thure mekinyie na kwaranĩria nao nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩcokereria rũhonge rwa EACC gũcokia indo cia mũingĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 3 na milioni 800 iria cietahĩirwo na ungumania. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
Komishoni ya kuhurana na ungumania niyo EACC yugete ni hotete gucokia indo cia muingi cia muigana wa ciringi bilioni 3 na milioni 800 iria cietahirwo na njira ya ungumania. Makirekereria ripoti ya mwaka wa 2022 nginya 2023, maafitha EACC maugite mahaki ne mathiete na mbere na gutongoria itarine ria njira iria andu marungumania nacio na gicunje kia 31 harĩ 100. Ripoti ni ya mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 ya Komishoni ya kuhurana na ungumania igie ungumania. Ripoti 5,200 ciĩgiĩ ungumania nicio ciamukirirwo ni komishoni ino. Bribery reports form 31% of the total reports that were taken up for investigations, and bribery is always the leading offense. It's also reflected in surveys that are undertaken because it's the most common offense that is reported. And we have embezzlement and misappropriation of funds at 19%. EACC oho yugite ni hotete gucokia indo cia muingi iria cietahirwo cia muigana wa ciringi bilioni 3 na mari na mibango ya gukinyira ingi makiria. The Commission has focused more on recoveries, and we are very proud that we are making headways, because the recovery issue, it becomes a little bit much easier than dealing with cases that are to be taken through the court system. We are not saying that we are not going to follow up the issues to deal with criminal cases on corruption, but we are also focusing more on civil recovery, unexplained wealth, and also prevention and education. Mashira 214 ma ungumania nimo mari igoti-ini, na EACC ethiete na mbere gutariria mihinga iria iracungiriria mashira mamwe mage gukinyanira. We are seeking that it be amended to make it very clear that a person who has been charged with corruption or unethical conduct should be barred from accessing their offices, so that they do not interfere with the investigations and evidence that may be necessary. Murugamiriri wa komishoni ya EACC Twalib Mbarak niereganite na ripoti cia kwerekana ruhonge ruru ni ruhuthikaga kuherithia thu cia kiuteti. When there was a change of government, our cases remained there, and there was no case that was withdrawn just because it is said that this was a political case. Cases from EACC are watertight. Cases from EACC, they undergo a process. We don't just wake up and say, this case we have investigated, take it to the CEO to sign. Gatakati kama mwe mamendekithia ma komishoni ino ni kuhuthira imwe cia mbeca iria yacokia kumana na cieko cia ungumania gukinyaniria mibango yayo, kuona kigena kiria magayagirwo gitiragomania mibango yayo. Giribotera Inoro TV itetago Gathoni wajihia. Kennedy Otieno Shilaku niwe muhotani wa ritariri wa Shabiki Super Jackpot, akihotanira ciringi 251 na 626. Ahotanire mbeca ici thutha wake kuratha mbĩtĩka 12 cia mubira uria kwagĩrĩire harĩ mbĩtĩka 15. Shilaku uria umete Gwisero kaunti-ini ya Kakamega arauga mbeca icio ni kumuteithĩrĩria gwethana na motungata ma urigitani ũndũmwe na kũrĩhĩra ciana ciake thukuru. Muigana wa ciringi milioni 8 na 435 na 190 nicio irahuranirwo thĩinĩ wa jackpot. Nĩguo kũgeria munyaka waku thiĩ rũrenda-inĩ rwa www.shabiki.com kana wandĩke ndemwa SJP utume kuri namba 29063. 1000 baada ya kucheza katika hii Shabiki. Na hizi pesa zimekuja ambao ni wakati mzuri sana ambao zitanisaidia. Naona ni kama zitanisaidia kwa medical bills ambazo niko nazo. Vile vile pia niko na school fees ya kulipa. Na vile vile pia zitanisaidia katika zile hustle zangu za hapa na pale. Na wale ambao wanadhani kwamba Shabiki ni mchezo, na wahimiza na kuhakikishia kwamba hii ni ukweli na waendelee kucheza.
ligi ya mufira wa maguru ya goko bururi-ini ni iraingira raundi ya 30 rucio kuria kuraririo ngucanio ithathatu. Atongoria Gor Mahia marabatarwo kwandikithia uhotani maita matatu hari ngucanio ithano iria matigetie niguo matugwo ta njorua cia kimera giki. Captain Festus Lango niwe wina riboti ya uria ngucanio ici ibangitwo. Oriri ligi ino itigaretie ngucanio ithano kimera giki gikinye muthia. Atongoria Gor Mahia riu marabatarwo pointi 9 hari 15 iria itigarete niguo matugwo ta njorua cia kimera giki. Indi kocha Jonathan McKinstry arauga arongoreirie kuinukia pointi ciothe 15. We want to do better than last season. Last year we got 70 points. This year we want more than 70 points. Last year we had 18 clean sheets. So we want all of our statistics to improve as a team, because if we win the league but we do less than last season, a bit of us will feel not so good about that. Ligi ino ni iraingira raundi ya 30 rucio kuria timu ya Kenya Police iria iri namba 2 na pointi 54 ibangeirwo ngucanio ugeni-ini na timu ya AFC Leopards, gukiririkanwo timu ici cieri ciena mayo thutha wa kuhotana ngucanio ciacio kiumia githiru. Thutha wa gute ngucanio 2 kirumaniririo na makiria ica ikuhi kuri timu ya Tusker na bao 2-1 muthia-ini wa kiumia githiru. Timu ya Murang'a Seal iria iri namba 12 na pointi 35 ikanyita na mashati na timu ya Kariobangi Sharks. Nyafara wao Juma Abdalla akiuga ena mwihoko timu ino ndigwikora hatika-ini thutha wa ngucanio ithano iria itigetie. Vijana wamenizoea saizi na vizuri, mimi nimefurahi. Nilikuja kwenye timu wanashika vitu, kiangalia hata performance na vile wanacheza, they are playing very, very good. Timu ya Shabana iria irageria gwithema ithano aria guikurukio ngathi ibangeirwo ngucanio muthenya wa rucio na timu ya FC Talanta. Nyafara wayo Sami Pamzo Omolo akiuga arongoreirie kwandikithia uhotani. Hii tumesahau sahi dhidi ya Talanta, tutajaribu kuchukua hizo point 3. Manake ni muhimu na tunajua tukifunga Talanta then tutakuwa juu yao na tutakuwa tunatoka relegation kabisa. Ngucanio inge iria igathakwo rucio timu ya Muhoroni Youth kanyita ugeni timu ya Bandari. Kakamega Homeboys thakire mucii na timu ya Nzoia Sugar. Goko timu ya Bidco United kiamburana na timu ya Ulinzi Stars. Thutha wa ngucanio 29 iria ithakitwo timu ya FC Talanta, Sofapaka, Muhoroni Youth na Nzoia Sugar nicio cingetheirwo ni ugwati wa guikurukio ngathi. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Thegio Captain Festus Lango waturuta iharo-ini na ni ndemugucia tuthie nginya kuria Mukuru-ini tucemanie na mubunge waku Mheshimiwa John Kagucia na atanathurwo Mukuru-ini ari speaker wa county ya Nyeri. Mheshimiwa Kagucia we mwega hwaine? Ndi mwega muno na ni turakegucia wega. Neguo. Umegucetie biu? Tugucetie biu. Na thengio muno ni tondu wa kunjita thiini wa Inoro. Neguo. I understand giki ni kibindi kieru. Na kuringana na uranjira ni mubunge wa mbere guka thiini wa kibindi giki giaku kieru. Neguo ni wathimu weru. Ni wathimu weru. Murawita wathimu weru. Ni wathimu weru uyu. O mundu aroka hwaini muthenya wake. Na kuria Mukuru-ini nako tuga no wathimu weru. No wathimu weru thengio. Otherwise ni turagitwarithia maundu wega. Na mundu gitwoka mau akang'ethe kuria Mukuru-ini tuguceirie andu muno. Na taruri turamaguceirie thoko turamakira kuria Mukuru-ini kia hungu ya milioni 50. Nturamaguceirie mbeca cia KMTC milioni 50. Ni turamaguceirie bilioni 3. Ngwenda unyite wega hau 3 billion. Bilioni 3 cia mabarabara ma Mukuru-ini iria igutuma tukorwo tukirikia barabara icio cia mbere icio uraguciria kumako ni thirikari ino ya Mheshimiwa Ruto. Nigwiraga maita maingi barabara citu cia Mukuru-ini ni twahetwo nyingi no itiahotire gwetherwo mbeca na riu koguo icio nicio turahotire guciethera. Ni tugucitie milioni makiria 200 cia thitima. Ungiuka thiini wa matura Mukuru-ini ni ukuigua uria turekira thitima na njira nene. In fact turenda ku make sure hara hothe hatari transformer ni twekira tugoru tukiguciria andu nigetha maingirie kwao.
na ona thibitari ya Mukurwe-ini onayo nituragucirie milioni 50 kuma kwe gavana Kahiga tumucokerie ngatho no icio ire budget-ini nituretikia ni ikuhitukio nigetha nigetha ciekete we urahota atia kugucia na aria ngidigua makigweta uria maguciria andu ao na hari kaundu kangi tureka mashukuru mothe ma secondary ma day school ma Mukurwe-ini nituramambiriria feeding program o murutwo aririhaga ciringi 980 o tamu otigani cukuru imwe ndiraiguire ina gathina itagwo Ngamwa na nitugeka mucemanio muthenya wa Thursday na aciari nigetha tukirikanire inegene riu rikuo na twina school renovations nacio turauga by December 2025 cukuru ciothe cia Mukurwe-ini igakorwo ihana ta academy igakorwo na tairo tuhurite rangi na maundu macio mothe by December 2025 na ndio ndiracokire ndiragucia mbeca ingi cia ma secondary maitu ma Mukurwe-ini apart from mbeca cia CDF to mbeca cia CDF ni cia ma primary ni turacibangira ku na maundu ma security secondary turametheire mbeca kuma kuria treasury milioni ingi 46 million ma secondary ngurani to ngithi kuria South Teto milioni 7 ugithi kuria Kaheti Boys milioni 10 ugithi ta kuria Gathungururu secondary milioni 2.5 kuria ba Mutito milioni 2.5 ACKQ milioni 2.5 Ngamwa secondary milioni 2.5 koguo tugucitie mbeca nyingi ngiambia gucigweta haha ni ukonora ciothe cigana ngwiragia we urahota atia kugucia na aria ngidigua makiugo aria magucitie cia kwao na njira nguhe muno turagucia tondu thirikari ino ni itu tondu kuria ndo ndiraigwa makiambiriria kurira makiugaga ati thirikari anga ubaguzi thirikari ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua ni thirikari itu na ni thirikari itu turi andu a Mount Kenya na ungigwa mundu kwambiriria kurira ni mundu utarihota kuguciria andu ake tondu ungicagurwo ni andu okucoke ni gwambiria guthie kurira wendo ngiteithika no ungicagurwo ni andu aku menye haria indo ire no rio guthi kwibanga hau gutire kindu kwaga koguo ino thirikari ya William Samoei Ruto ni ratuthikiriria na ni ratuteithiriria tondu maundu maria megwikwo thiini wa Mukurwe-ini gitina giki matire mekwo miaka yothe ira twanakorwo na thirikari cia Kenya neguo thengio mucimo kagucia wakiuga ati ni thirikari yanyu ni ramuteithiriria ni ramuthikiriria ni muraguneka na nigukire na mucemanio bangitwo kuria mwana wa Limuru muthenya wa Jumamothi wandu marakaya wandu marauga thirikari ni rahinyiriria andu na magoti na maundu maria mangi na muno andu akirima-ini ngurie ri andu aya marabanga mucemanio wa Limuru 3 ni mabangire Limuru 1 yari kuo tene muno hindi ya wiathi ni mabangire Limuru 1 ni marabangite Limuru 2 muthenya ungi maratwira tucagure Raila na andu acio riu no marauga mekobanga Limuru 3 ni maundu mariku mekite thiini wa Limuru 1 na Limuru 2 maremetwo ni gukinyaniria riu marenda kubanga thiini wa Limuru 3 kirengenda gukwira ni ati turi taruriri rwa Mount Kenya no nginyanagia tukorwo turi very careful tondu siasa cia ukabira ni irathi kihtukagwo ne mahinda muno tutingetindaga hindi ciothe tukirira andu ano marariraga rira turari na thirikari gwitu andu ano mararira tha ici na kwiragwo mburiano ya rwanio ikuaga orona rwanio na mifango yothe marauga itaraga gukinyanira ni tondu andu acio mararia matiraria na andu aria magirwo no gukoma kiaria nao riu ira ndiraiguire for example mundu wari waziri kuria Mukurwe-ini akiuga ati ni ara support mucemanio ucio ndagathie weto ni akwenda ku maintain image yake no hindi arauga uguo ri KMTC irakagwa hau na mbeca cia CDF amiroreire ndangimhe mbeca ona ndururu na wina gite kinene na federa thibitari ya Mukurwe-ini iratigirwe nginyeta kinyete nginyagia level 4 no riu tha ici uratwira ati ni turahatiririo rira turarehire milioni 50 uratwira ni turahatiririo rira tutari thirikari tutire na federa no ni turahotire kugucia milioni 50 na ile account ini ile Mukurwe-ini tha ici murari okuo mutina hota kurehe mafarafara kuria Mukurwe-ini marehirwo ona gaguthi gwaku muci ndungiaka ndungiethera mbeca kagucia no urathi kugucia mbeca nigetha arehe ciake ucoke tha icio njira ati turi ahatiririe tutire thirikari-ini ati tuthire muru tukarie turathi kwaria ndeto iriku mundu kwenda kwaria maundu ma Gikuyu oke aikare twarie maundu maria tari mweshimu Rigathi areka makuhura na njohi twarie uhura to kuhura na njohi na ndikuhuranirwo Limuru ikuhuranirwo
kuria maundu macio na mathina macio mari neguo oke twari horo wa kahua twarie turanie ni ata tuguteithania nigetha tunina na makatels ma kahua na maundu macio tiguthi kwariria kura rimuru tugithie kuriraga ati turi hatiririe ati turi atindike mutindikitwo nu riria turahota kugucia mbeca igoka macinani guteithiriria andu aitu kurigana na kuri andu na makiria ni andu aria maguire githurano kiria kiari gukinene makoretwo na kiriro na makoretwo makienda kiriro kiria mariraga matwenderie ithuĩ makoretwo na kindu gitagwo kwaga mwihoko na hopelessness marenda kwenderia mundu wa kawaida na gutwenderia ithuĩ hopelessness iyo nigetha tukorwo ati twagagite nigetha magagie meciria mandu na magagie bururi kurigana na mheshimiwa Kagucia na we wakiri kuma kuria mukuru-ini uri uceragite Mount Kenya andu ni maiganeire no ria kuri we mwenyewe ta mutongoria kuma Mount Kenya ni wiganeire no ria kuri atiriri thirikari ino turi aheshimwa a Mount Kenya urigwa tukinegena nigwa tukinegena amwe na amwe ucio ni mundu utoe wira uri okire kuruta tondu mheshimiwa Ruto atuhinguriire mirango agacoka atunengera ite ciothe cia bata ati tari kura gwitu Nyeri tunengeretwo gite kia PS wa thitima ungirira ni uhoro wa thitima we nduri mutwe mwega tondu twina giti twina mbeca we wira waku no uthi kubanga wira no menye uri ogukinyira indo icio cioke thiini wa eneo yaku tukanengerwo gite gia trade kia biashara kia bururi wa Kenya tunengeretwo tukanengerwo gite kiu kia biashara bururi wa Kenya waziri ni witu waziri miano tugacoka tukanengerwo nginyagia chairman wa biashara thiini wa bunge ni witu tugacoka ninge tukanengerwo gite kia mbeca gia treasury ni gitu tugacoka tukanengerwo ona chairman wa budget no witu ona chairman wa finance no witu tugacoka tukanengerwo ona gite kia ngirigaca ona chairman wa ngirigaca no witu no Mount Kenya tugacoka tukanengerwo ite nyingi nginyagia utongoria wothe wa kuria bunge ona gite kia majority leader kira kibangaga mijadala iria kuhituka bunge na maundu maria mekurehwo bunge mahituke maundu macio mothe tunengeretwo ni maitu riu mundu ungiura kana agite andu ake mundu ungiremwo ni kugucia indo atware gwake riu no mundu urabatara gukorwo atari wira na mundu taramenya kiria andikirwo wira uyu good thank you mheshimiwa Kagucia no atari no agwete ite nyingi muno ona guongerera gite kia Attorney General ona kia Attorney General no mundu no ayurie ite icio miaka iri irorete riu guthira kuma twa muthura he maundu maria mwatwirite ni tugekira mbeca muhuko ite icio ni iteithĩtie mwananchi agekira mbeca muhuko niguo ngwenda kuigua mwananchi wa gwaku kuria mukuru-ini ni wamurora ni iganeire biu ni process twambagiriria guthondeka kwamba kiondo tugathi twambatĩtie uguo na njuge kuma rĩrĩa twaingĩrire rĩu ngĩrora horo wa kahua ni ũndũ wa mbere kurehe mbeca kiondo thaa ici uguo tũraria twĩna watho ũthiĩte process yothe rĩu ũrĩ kũrĩa bunge iumite Senate yorokire bunge nigetha tuuhitukie uhoro wa kuhurana na cartels iria igiragia kahua kendio na njira iria yagiriire ucio watho ni kurikia turarikia na already ona tutari turarikia watho ucio ni tondu ni twitikiretie for the first time ni turetekiririe aremi through watho guthi kwienderia kahua kao Nairobi Coffee Exchange kahua already nona akiambiriria kugia mbeca at the same time ni urona ihinda riu riothe thirikari ni cokete gakorwo ikiruta fertilizer ya guteithiriria arimi itu gukorwo makiproduce makiria igukorwo makiruta irio makiria na fertilizer ni ikorete gituteithia muno leave alone gathina karakara cokire karaigira kana githina kira kiracokire kiraigira rita riri ya kurehe fertilizer njega na ni urakiona nayo ni tugutindikana nayo rakwagiriire na ni ukuona murutari nturi haria akinyire na uhoro ucio rutiganitwo naguo ni tugutindikana naguo nginya to make sure ati mundu othe uratukaniria arimi ni akua mutharaba wake we mwene na tutikomukuira but uhoro ucio wa fertilizer no subsidized area koretwe kirehwo ni teithĩtie makiria muno gukorwo ikirehe urimi mwega na kurehe irio thiine wa migunda itu na nikio rona na Ngai agacoka agituhe mbura nikio rona thaa icio uguo arimi aingi mena irio cia kuria kana andu aingi a Kenya mena irio cia kuria irio iria iratuheaga thina na hau mbere-ini riu ni itigite gutuhe thina
na wakorwo wina irio cia kuria ni kumaanisha ndukuhuthira mbeca nyingi muno guthie kugura irio. Ningi ona irio iria iguragwo nduka-ini ona cio no urona igiri na mbere na kugwa bei. Akorwo ni ta mutu ni urona ugithio kigwaga, cukari hari urari ni urona ni ugwagite, petrol ni urona ona umuthi no igwire ringi. Koguo ni kumaanisha ati riu mbeca ciaku iria urahuthagira makiria nyingi ni igutigara muhuko. Ona tari ugure igwa tari program ino igwa ndinayo ya kurihia ciari 98 per term ni kuga urarutaga 10,000 haria mbere-ini. Riu ni cianyiha urariha magana kenda ma 80. Riu ni kuga cingi ciothe urarutaga ni ciatigwo ku, ni ciatigwo muhuko, tondu ithu ta ithu gwitu mukuru-ini ni tuire horo wa bottom up no horo wa mbeca muhuko-ini ni tuwoete very serious. Na then twina bill wingi twina cio kuria thiini wa Senate na thiini wa National Assembly, bill cia uguo dauga ya kahua ya majani ya iria ona ya makadamia, icio ciothe na cia indo iria ingĩ ciothe turakora ona ya mucere ona turi ona thiini wa bunge cia kugeria kwa line nigetha to make sure ati mbeca iria nyingi ni iroka na iratigwo kuri murimi na iratigwo kuri mundu uria urarima indo icio. Aya thengi Mheshimiwa Kagucia, uguo gwikira mbeca muhuko is a process. Tareke kuria tondu twina ndeka ta 4 uguo turikie. Undu uyu wati kwina andu magathie Limuru muthenya wa Saturday na kwina inywe aria muraregana naguo, ni uronania ta andu a Mount Kenya magayukanite ta kwina mugayukano bururi wa Gikuyu, Embu na Meru. Mugayukano wa kiumaku andu a Mount Kenya ni maikirie kura yao na magikiria mundu gwitwo Mheshimiwa Ruto na twi thutha wake atuteithiririe tukurie bururi witu wa Kenya. Oire economy rina thina muno, aroire economy rina mathire maingi muno na ni arageria muno ku fix mathire macio na kugeria kunyihanyihia mathire macio. Na thaici uguo turaria andu a Mount Kenya tunyitanite ithuothe uguo twi thutha wa William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua nigetha to make sure ati thirikari itu ni yahota ku deliver andu a Mount Kenya na andu a Kenya indeed. Na njoke njuge no nginyagia ithue andu a Mount Kenya pia twitikire tutire thiini wa bururi uyu turi ithuika, turi bururi uyu na makabila maria mangi, na no nginyagia tuhote guikarania nao wega na tuhote guikara nao na itio na tuhote guikara na njira ya kuma-accommodate nigetha ithuothe tukorwo ni turahota gukuria bururi. Tondu ningi ona ni twatukanire muno ta bururi wa Gikuyu, riu tiriria twakoragwo ro wa Mount Kenya thaici twi kundu guothe thiini wa bururi, wathie Gicua-ini, wathie Rift Valley, wathie Nyanza, wathie guku Mount, ukoragwo the ungithie ni twatukanire muno na andu aria angi in a sense kuga tutingihota ku isolate nigetha tuge ati riu no ithue ati na tungiugo gwa tento ku isolate tuige kando ni kuga ati ne tugukorwo tugikwamia bururi. No nginyagia tutindike bururi uka tugucie bururi uyu turi ithuothe ukire wona wokira hari mundu wothe ona ithu twi Mount Kenya ona ithu ni tugwika atia ni tugukira. No kiria ngwenda gukwira ni ati andu acio marabanga mucemanio cio marenda kurehe impression ya ta tuhatireirio tukahatirerio no tukahatirerio niki gikana uranyita twi thirikari-ini na uradera kumera aria mari kuria gutire undu mangithie marererie ku Limuru thiri magenda wekwo tutangihota gwika tondu thiini wa Mount Kenya ni ithuĩ tunyitete icũria iria cia bata muno thiini wa thirikari ya William Samoei Ruto na urenda kwira no thikiriria wega na no turi uka no turi rora ringi na andu a mukuru-ini ni njui no mariaria na mauge akorwo kuri ihinda constituency ya mukuru-ini ikagaruruka na akorwo kuri ihinda constituency ya mukuru-ini ikona umithio na yone mbeca na yone maendeleo maria tari ona hindi ringi ona riria Mugikuyu aikarire giti ni rita riri. Believe you me. Haya Mheshimiwa Kagucia, urenda kuga andu aya metanite Limuru metanite ogu hatari gitumi, yani we kuringana nayo ndurona ta gwithina mucemani nduri na bata na koroni umatare ugi matara atia ni siasa okay. Andu aya ni ara maguire githurano nio marageria gwicokaniriria nigetha methe relevance nigetha mathikiririo nigetha maririo kana nigetha monekana no mefange uria mangihota ku destabilize thirikari. No njugi o andu acio marathi gucemania kuria Limuru ni arata itu ni andu tukoragwo nao ni moke matwaririe wa mbere maturie kira kirathi na mbere thiini wa matura na thirikari-ini na wakeri matwire kiria marenda gikwo na ni tugwika to twina hinya no hoti ucio wa gwika maundu macio gutiri undu thiini wa thirikari ino tungibatara gwika tutegwika atia tutegwika na koguo andu ara marathi kuria Limuru thiri marathi ku generally ni urona matiri nginyagia na andu ara macaguritwo andu aria ukona ku aria macaguritwo no aria rebels umwe kana eri kana atatu no andu aya angi othe mena meciria mamwe twi thirikari-ini na thirikari ino tutiri apologists na tutiri victims
na tutire andu akurira ithuĩ tũrĩ andũ a gũtongoria thirikari ĩno no camba na ũma na ithuĩ tũrĩ andũ tũretia indo na tũkanengerwo tondũ tũramenya ũrĩa tũreka na nĩkĩo kuona inegene ti rĩingĩ tondũ nĩ tũranyita kĩrĩa tũreka tũrabatara thĩinĩ wa thirikari kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nakĩo nĩ atĩ wa mũico na nĩ ndagĩka ĩmwe tutuongererwo tũrĩ thĩinĩ wa mbunge ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩno ĩrathiĩ kũigĩrĩrwo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ makorwo makĩparticipate thĩinĩ wa public participation ĩrĩa ĩgũka na ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ tondũ ngathĩti nĩ ĩrandĩkĩte atĩ kĩna nĩ kĩrapropose atĩ nĩguo gĩgathiĩ macio nĩ mendekithia na kwĩ maingĩ mũno tũgũcenjia na kwĩ maingĩ mũno tũkweheria ta rĩu igoti rĩrĩa rĩa mũgate nĩ ndĩraugire already ithuĩ rĩu nĩ tũkuga rĩehere ritigekirwo tondu tutikwenda bei ya mugate yongerereke na ni ndangathite musimamo ucio na kwina maundu mangi na moto guthi tugicenjagia mangi tukigũithagia no pia andu mamenye ati generally thirikari no ire fatara kungania taxes nigetha ihote gwika maundu maria irabatara gwika tondu ingi tutingiheana service gutari na taxes na hari kindu kingi ngwenda andu marore pia muno uhoro wigie universal health care iria roka nigo tuteithiriria makiria muno tondu hau ni handu hamwe twina thina ta bururi wa Kenya gukorwa ati mundu wa Kenya mukenya wa kawaida ndarahota kuriha bills ya thibitari na riu mifango na mitaratara eno thirikari ifangite ya kurihagira andu othe bills ya thibitari nigo tuteithia muno na mauni maundu mamwe mara turauga ni ma bottom up ni ma guteithiriria mundu uri haria thi makiria na mundu roriganeire neguo thangi muno mwashimiwa utuko ndore mathaa maingi rucine ni ndegweta tutherie na tuthathaure maundu macio mothe makiria thengio muno ni mwashimiwa John Kagucia mubunge wa Mukoroi-ini tukinyie hau njokerie ngatho Liz Wangari niwe uma mutauri wa ruthiomi rwa cieko ni njetoka mugwa kang'ethe rucio rucine tene ngai atukinyiria turi oguko twina Njoroge wa Githĩnji amutugaga tita guko kumagwo thengio mweshi thengio muno asante yako Neki tigo tora nyumba na mutekuriha enough is enough baba ko tariha nyumba he kaundu njui mutoi ukai baba no kuri ko turehaga endi nikutara tinanira nyumba icio mahiga magititwo buy and build in Kikuyu Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center terine red soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne giribagana kenda ma mirongo ere deposit giribagana matatu palace ori hena mieri taratu Fibone 0719120120 Nova Prime you dream it we deliver. My friend, we no duravatara besa urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyita